Ciumia igĩrĩ hĩtũku, arĩmi a macani icigo-inĩ iria ikũragio macani makoretwo magomeire gũtua macani mao mĩgũnda-inĩ magĩteta nĩ marĩhi ma thĩ ma bonathi mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrathire mũgarũ na matanya mao marĩa merĩirwo hĩndĩ ya ithurano cia arũgamĩrĩri a macani. Mĩaki mabarabara-inĩ na nja wa ihingo cia ithĩi, arĩmi makuĩte mabandĩko makiuga maratanyĩte makĩria ya ciringi 60 kuona merĩtwo ndoreri igũrũ hamwe na thoko njega ya macani mũthemba wa orthodox bũrũri-inĩ wa Iran. No thĩna mũnene ũrĩa arĩmi aya makoretwo naguo nĩ kwaga gũtarĩrio kũrĩa mathabu ma mwaka ũyũ marathũkĩire na nĩkũ gũtanathiĩ wega nĩguo marĩhi mage kwambatĩra. Bonus ya mwaka ũyũ ĩramũrĩkaga ũrĩmi wa 2023-2024. So gĩpindi gĩkĩ maruga cai wa orthodox tĩmwendie rĩ is almost now 3 months later after twabinga mathabu make ma 2023-2024 bonus. Koguo tũkona nĩ maratũbenia. Arũgamĩrĩri a matinga maya ma macani makoretwo makiuga marĩ na mwĩhoko wa macani ma orthodox makorwo mendetio mbere ya marekereirie marĩhi maya, ĩndĩ macani maya marĩ o thito mwena wa Mombatha. Ũgĩkora gũtirakĩrĩ na customers ma orthodox rĩ mangĩrathĩte cai ũrĩa ũranyuo na ũrĩa ũrarutaga mbeca na akorwo kwĩna guo ũtakiendetio rĩ nĩ matwĩre tũmahe wiki 2 kana mweri ũmwe mendie matikambe gũtũrĩha mbeca icio cirũgame. Wona marĩkia kwendia matũrĩhe mbeca iria tũra expectaga kuma ciringi 60 kuthi na mbere. Mũikari gĩtĩ wa zone 5 ya macani John Mithamo Osana augĩte ndorera koretwo yambatĩrĩte ũndũ ũrambatĩrĩtie thogora wa macani marĩa mendagio na nja wa bũrũri na thoko ya macani ma orthodox ĩgakorwo ĩrĩ nene bũrũri-inĩ wa Iran. Cai wa orthodox ndũnahota kũgũrwo na nĩguo ũratũma factory imwe cikorwo ciĩna bei ya thĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũratũma mbeca cienda ciranyiha nĩ ũndũ wa dora nĩ ĩraikũrũkire gwĩ kahinda dora ĩraikũrũkire kuma 150 ĩroka 129 kana 130. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩratũma wone mwĩrĩgĩrĩro ũrĩa tũrarĩ naguo wa mbeca nyingĩ nĩ ciraikũrũkire o rĩmwe nĩ ũndũ wa dora. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.